ndũrĩrĩ cia Fora na Orodomwe na Meru na arĩa magĩikara gĩcagi-inĩ gĩa Komdute kaunti-inĩ ya Melti kaunti-inĩ ya Isiolo na arĩa magĩkoretwo na ngucanio cia mahinda kwa mahinda igũrũ kana cia kĩndini Orodomwe na kĩndũire rĩu nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩgacĩrithia thayũ na kũiga ũrũmwe mwena ũyũ na makĩria gũkorwo kana makĩria mĩtaratara ĩno ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkĩramata wenji wa thahabu mwena ũyũ kũringana na aikari aya nĩ makiugĩte atĩ kwa ihinda rĩu ndũrĩrĩ kana andũ matiganĩte kuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoretwo magĩkinyia gĩcagi-inĩ gĩkĩ gũkorwo makĩenja thahabu ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacũngĩrĩra kana ũkoretwo ũgĩkũria na njĩra nene itũra rĩrĩ na kũgĩa ũthiũ mwerũ. Kidogo watu wetu wa Meru na Borana kidogo walikuwa na watanishi kidogo, walikosana kidogo, na tumekaa na jamii yote, tumesikia ya kwamba hiyo maneno itarudia tena mara nyingine. Wamesikizana, tumekubaliana tufanye kazi pamoja na tushirikiane pamoja. Sasa wanachukua mwelekeo moja. Tulisema kama mtu ni mhalifu asiwasitaje kabila, si Mborana ama si Meru, huyo ni mhalifu, na tumekubaliana hivyo. Na tumekubaliana tuko na viongozi kama MCA, tuko na committee chairman ya kutoka Meru, chairman ya kutoka Mborana, tuko na chief, tuko na OCS hapa. Tumehakikisha ya kwamba hii jamii sasa wameshikana, sasa wako watu moja kwa sababu hii serikali ni moja. Makosa ikipatikana tumesema wase wa Meru na wase wa Borana tuketi pamoja na tuongee, tusuluhishe. Hatutaki tena kuona vita. Inakrashiwa mpaka inakuwa mchanga.